Aikari a Caka Reli gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie honge cia ugitiri kũhekana na ũtuĩria na gũikia ngono arĩa meriga kũraga mutumia na mwari waake mwena ũyũ marĩ toro mathaa ma ũtukũ. Akiaria hingo ya kuheana indo cia gwakĩra bamĩrĩ ĩno nyũmba njerũ, mũtongoria na muonjoria kuma itũra rĩrĩ Peter Muriuki wa PH Muriuki Foundation nĩ augĩte atĩ nĩ kĩeha kuona ngero cia mũthemba ũyũ no kuongerereka cirongerereka itũra-inĩ rĩrĩ. Koro dog section nĩ koretwo gũkũ na makarehe ngui ciao gũkũ nĩ tũngĩhotete ona gũkorwo tũhotete kũnyita andũ acio mareka waganu ũcio. Na rĩu itũra rĩrĩ andũ nĩ maikarĩte makĩmakaga mũno tondũ ndũngĩmenya who is next. Rĩu nĩ tũngĩũria thirikari, especially Minister wa Internal Security, arore area no na hinya mũno nĩgetha tũmenye kũrĩa kwĩna security lapses. Andũ a bamĩrĩ Gukiri uguo nĩ macokerie ngatho arĩa othe makoretwo makĩyumĩria na kũrũgama na bamĩrĩ ĩno, na ningĩ makoria honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ nĩgetha gũikia ekinaĩ yothe ngono. Twĩna kĩeha na tũkarigwo what is happening here, na nĩkĩ kĩrathi na mbere gĩkĩ kĩrathi Oljororoko tu. Mwana mũnini wa mĩaka 5 ituĩkĩte atĩ mũndũ nĩ akũmũraga, mwana ũtarĩ na ũmenyo ona kĩ, tũiguĩte ũru mũno. Ũguo ndingĩhoya andũ itũra tũnyitane ũndũ ũyũ tũcoke na thutha na tũthiĩ na mbere na gwĩka ũpererezi. Eunice Muthoni na mwari waake Linet Jerry makahurukio muthenya wa ruciu guku nake seneta wa kaunti ĩno ya Nyandarua Mwangi wa Githiomi akiuga atĩ ndeto ĩno nĩ ibatie kũrorwo na ĩrũgamio. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ ofici ya seneta kũgerera gwĩ Githiomi nĩ marenda kuoya data ĩrĩa yothe andũ arĩa makoretwo moragĩtwo gũkũ nĩgetha gũcokanĩrĩrio gũthondekwo statement atware kũrĩa bunge kamĩtĩ ya uthuthuria ĩte Matiang'i nĩgetha ciũria icio cirorio gũkũ ũguo andũ mahote kuona anja.